Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wetoni tiranyitire ndũmĩrĩri iria ũratũmĩire mbere ya sponsor mali sitwatene ngegu ngũkisa ndaigua kamũruke mundu wakuranda gĩtũkaga wa ndugu nĩkiugo ndĩrakũiyĩra na ndũngĩmenya mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ kĩmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Samora Morovita Ni mondo akonjo isi mondo akore kuraya Morawe akuwe ngũtũnguo ciakwa cia mwĩrĩ tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Mama Ninago muthenya wa juma Nina wanja isinya kinyire Oigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana Oigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana Samora Atenago muthenya wa kiumia Kamau witũ nĩakinyire Oigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana Oigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana Samora Jaki witũ ndarĩ kĩndũ tigano nyina watetaga Oigaga tigai mũirĩtu kamwana no kanini Oigaga tigai mũirĩtu kamwana no kanini Samora Ati ingĩkũnetha
thina muingi ole tatoraga kijiji tatoraga na thina muingi mami na thina wigi pesa jaki tatoraga na thina muingi na thina wigi pesa samala Mombasa, iria inene inene, ongerera ngogoto, yani no ya endo, nagotumira Mombasa, iria inene inene, ongerera ngogoto, yani no ya endo, mama. Kinya Mombasa, jengera merino gedie, molayana ni samindule, jatele ongogozo, mono kinya Mombasa, jengera merino gedie, molayana ni samindule, jatele ongogozo, mama, ona kama unamuira. Someone, yeah. Ego tiri ono boru baby, tato bangete ikina, betana na chuga sitiga, mata botine Mombasa, tiri ono boru baby, tato bangete ikina. Betana na chuga sitiga, mata botine Mombasa, mama. Mama, mwana wa Kinya Mombasa, kegera merino gedie, molayana ni samindole, jatele ongogoto, mwana wa Kinya Mombasa, kegera merino gedie, molayana ni chakindole, jatele ongogoto. Samala. Tire watanae pete yaga korea dole oria mwenda ine nakamau kiana nia isamoto kawaii mojo ina metiga medhaine ukenywe johi yaku na wale moyo mbige mono no ngire mone gokuwa wairi munene ngokwiro beane wairi mo ne wona dietari eni Sama Mama Getiga kwehogora nanja wairi Musio mwana kenda gisoka Ono kirara kia maitho Kama uno kipona ringi
ona ithatire thiru wa irimu hĩndĩ ĩrĩa ũgũtĩaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũcagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ Kamau atĩ gĩthweri ndũngĩmenya Kamau nĩ wona niĩ tarĩ eni mama summer honoka ciarera ona thucicia ira airi mukengwira tiwe wa mbere ari ndugu na Kamau atigĩirwo Uganda no nĩakĩeirwo kĩheo Wairimu tondũ nĩatuĩte nyina na ithe Wairimu nĩ wona niĩ tarĩ eni gĩtiga kĩhogora na nja Wairimu ũcio mwanake ndũgĩcoka ona kĩrarakia maitho Kamau ndũngĩmwona rĩngĩ ona ithatire thiru Wairimu hĩndĩ ĩrĩa ũgũtĩaga nake ũkĩarangagia na gĩthũngũ atĩ gĩthweri ndũngĩmenya ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimu atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimu nĩ wona niĩ tarĩ eni hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũigirwo ngĩminya na waciarwo ngĩgũtarĩ tarĩa mami Wairimu nĩ muonage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ narĩ korwo waigua ciugo ici thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgakena gĩkũyũ kĩrera mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndire ndĩingĩkira kuona thĩno ĩhũire ũgoti na nĩtũngumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega ũngĩrĩria mĩthiĩre ta ũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgakena mama kiugo gĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagũca nĩ maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no ũma nĩ atĩ nĩ matũhũ ongera gwĩkinya nĩmoka meraca mamwe no mago gũikia irima njĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgakena mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndire ndĩingĩkira kuona thĩno ĩhĩire ũgwati na nĩtungumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgakena thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgakena kairĩtu gakwa wanenea maitũ ndũkanatuĩke mũrĩri
Tunonenge rania nathi Nanugotora maisamera Ninyonete maige gugukira Wathikiriria niugakena Wathikiriria niugakena Mama Somora Wewe Naire tugako awanenea Omoyende mwene Omenyere muno kweagia Nothaka mwega ni wa ngoro Ona tui no turi ngoro Na ningĩ ndĩakĩtwo na iga Na ningĩ ndĩakĩtwo na iga Mũno witũ Kairĩtu gakwa Kaneneha Kairĩtu gakwa waneneha Nĩũgakinya nũndige Menyerera mwana kiasio Nĩũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke Ngai nĩakũigĩire manene Menyerera hekarũ yake Wamũiyoka ndũngĩrĩa thĩna Nĩũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke Nĩũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke Mama Somora Kairĩtu gakwa wanenea Nĩũgakinya ndũndige Mwanake rika rĩa njaki Ũcio ti wendo no ngorimũ Ngai nĩakũigĩire cinarĩ Menyerera hekarũ yake Wamũiyoka ndũkĩrĩa thĩna Nĩũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke Somora Oka Kama wita Ĩtĩkia kana ũregano we wakwa Notare kuma gwitũ nĩ mairo cigana No menyage nĩ wathũkirie kĩongo Ndikomaga mũrata nĩ meciria Kĩiyũria tũkona narĩ mũrata wango Ũninĩre ciĩgago ici cia wendo Ũninĩre ciĩgago ici cia wendo Mama Mũno na cimaeni Eirengero tatu nawe kanitha-inĩ Na neti na niĩ thuti ya wanga Kũrĩa arĩa andũ aingĩ manokĩtio hiki-inĩ Gwĩkĩra ũira atĩ nĩ wagĩa mũndũ mũrata Njũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe Njũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe Kangũĩre mũno na timaeni Eirengero tatu nawe kanitha-inĩ Na neti na niĩ thuti ya wanga Kũrĩa arĩa andũ aingĩ manokĩtio hiki-inĩ Gwĩkĩra ũira atĩ nĩ wagĩa mũndũ mũrata Njũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe Njũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe Mama
kĩingatwo mũgũnda agakĩrwo nĩ Ngai rũmĩrĩra kĩrimũ kĩu gĩaku rĩage kĩrĩa kĩona na nĩ ũmũthĩ taiga ngũrũmĩrĩre mũrata maica maku ndĩage kĩrĩa ona maica maku ndĩage kĩrĩa ona nĩgũgirĩtie gũka ataimana na kĩagĩthiĩ gũkama athiũrũrũka na nyunjurĩ wa ikũmbĩ taimĩra bara mũndũ anatema ihenya tondũ ngũtuĩte itua no nginya ndĩũka mũrata nĩkĩondoka tonaneka njaithire nĩkĩondoka tonaneka njaithire DJ Sizzler. Uraigua atĩa ũtarĩ macini-inĩ? Tunaviĩkĩrĩirie. Ithe nĩ kũmũthiaga rwĩmbo. Aya. Alafu nduĩke mũndũ na angel dancers. Ni watu makia na dancing maneno. Dancing maneno. Na mbona ndĩrĩ gĩciũkĩte take tũrarĩ. Nĩ ule kwa kanire. Iwe fire extinguisher wako wapi? Kweli. Atia. Uwore ukiuga ni ũhoro wa gũkĩhutĩra gũtikĩhiũhire. It is very hot. Gũtũkanire gũkũ. Gũtũtirire ũmũthĩ. Ni mimi kusema tena bazu mwe haha. Nani ndaike ya mũndũ? Tena bazu. Niĩ ndĩna igana. Urenda kuga ni sawa. Ndĩna igana. Ni sawa, no ndũgĩkinyie. Ndakũhota. No ndũgĩkinyie. Ndakũhota. Ndũgĩkinyie othe. Ulisikia wapi? Ndũgĩkinyie. Kupa ngwingu. Yes. Na ndũgĩtara ruarĩa me behind. Nĩ igĩrĩ. Ndakũgeithia. Ũrata no rĩroka no nĩ ngimwe. Ũhoro waku nyambe kũgeithie. Kuma tuĩga nĩ mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ sawa. Ũmũthĩ ndĩ sawa. Na hope nĩ rũciũ nĩgakorwo sawa. Sawa sawa. Ũranitire na kaũru ũtirĩ mboco nake. Otherwise ndĩna gĩkeno mũno makĩria. No nĩ Friday. Na kũrĩa kũigua nĩ Friday rĩ. Members Day, Furahi Day. Furaha. Kuwa na marafiki. Na kĩbatso kiugaje? Tuinoke tuikomo. Ũrenda kuikomo? Otherwise, nega rũrũguo. Twĩna mwanake twambĩrĩrie gatagatĩ. Tondũ nĩwe agĩtagwo Machinery. Yes. Na nĩ twahĩtia. Acha mtete. Ni Machinery. Machinery. Karibu sana. Asante. Huko ni kwa Gikuyu TV. Uko thaka. Thank you muno. Tendo la kuita leo kwa huko ni na mole. Aya. Atete. Kuna mole. Ona kwenda kila kitu huko na ubuyo utakiona. Thank you muno makĩria. Asante. Na wale watu twara rĩ ni watuingĩria weekend. Aikona mugeni ni mukuhe mundu. Aya. Ninge ino kaita le mundu umuthi. Karibu sana. Asante sana. Ndona wewe na kada hiyo. Dina Jesse. Na Jesse ya hai. Niguo. Kila mtu ako na zake by the way. Ora mshere owe mae. Ate metagwo unao. Ino ni Jesse asante. Okay. Omundu ni akuga ritwa riake. Wetagwo Jackie wa Gita, ni akwiyuga baadaye. Yo thaka solo. Unake etagwo Mburu geithie Jesse. Ero rĩrĩ ndamugeithia. Njĩtagwo Mburu, nyumĩte ruti ya 44 itũra rĩtagwo Zimamani na njĩkĩraga backup. Karibuni sana. Asante. Ugo noko tũgũthiĩ na mbere. Ndĩrona kinya Twĩna mori. Nĩ ũndũ wa gender balance. Hena mori ete anangĩte twĩtigĩirie. Koguo DJ Sizzler arorwo mũno. Mwena ũcio nĩ tondũ no gũthũkio rĩ. Amenya no akĩhetũke nake. Nini nipate kororo. Nĩ ũkinyo. Yaani niĩ hana ũguo. No kinya tũkũrore. Nĩ marona ũguo kana ndĩa.
No nginya roro kwanza hau ngihitio rore. Najua niko na backup leo. Leo sipangwingwi. No nimegũthiĩ. Nĩ ningode security. Nĩ ningode security mwena wake. Thank you. Na nĩ ndĩhokeirwo mwena ũcio. No nimegũthiĩ. No ningĩ namba rĩ. Nĩ sawa. Agĩtindaga ho nake. Ya gũgũthiĩ Valentine shothereirio guo. Atindaga ho. Ĩna ti hau. Utajua hujui. Nĩrorere karibu sana. As we promised, we have delivered. Nĩtũramwĩrire rĩu nĩtwacokereria mũgithi mwĩtĩtie mũgithi nĩguo ũyũ rĩu tũthiĩte mwaka ũyũ gũtirĩ kũhũahũa nĩgũthiĩ tũrĩrĩmbũkĩte ũguo tũthi twakanĩtie hatarĩ kũhũahũa na thutha. Karibuni sana mũthenya wa Friday nĩtwagĩũka tũtwarane kinya cihande thaa 11 ũmũthĩ tũtikwaria mũno ũmũthĩ ona gũtirĩ countdown aca ũmũthĩ kaũndũ karĩa tũgĩkorwo tũgĩkũririkania nĩ ũhoro wa Nova Promotion in conjunction with Gĩkũyũ TV. Ũrathiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, waingĩra kwa M-Pesa ũkona option ya lipa na M-Pesa. Wathiĩ ha lipa na M-Pesa ũgũthiĩ handũ harĩa heragwo atĩrĩrĩ pay bill. Pay bill number niyo igicicio-inĩ gĩa TV yaku ya 507090. Atea pay bill number nĩ 507090. Ũkorio account name na hena thimũ ingĩ cikĩũragia andũ ũhoro wa account number ũgagĩkĩra Gĩkũyũ TV. Haya no tũthiĩte angĩkorwo nĩ ũkinyĩte hau tũkĩrĩ andũ tunaenda na Rienga. Haya tũgagĩthia ũguo ndĩrathia ũguo makinya merĩ ũgakĩũria atĩrĩrĩ mbeca ũrekĩra mbeca cigana ona tũtiramĩtia mbeca nyingĩ tekĩra ciringi 90 tu 90 shillings only peke yake peke yake mimida pini yaku tatũma maita merĩ matatũ mana matano wĩikare ũrorete thimũ ũgweterera kuona ciringi 50,000 ciaingĩra thimũ-inĩ yaku kata cia Nova Promotion in conjunction with Gĩkũyũ TV. Na tikakara nĩ ũhoro wa ma andũ nĩ mehotanĩire mbeca andũ nĩ monete mbeca na maitho na no wega wĩhotanĩre ihinda rĩrĩ tondũ Valentine gĩcũthĩrĩirie ũguo ndũgagĩkorwo atĩ mũthenya ũcio gũtirĩ kaũndũ special ũgagĩkorwo ũgĩka. No igua machinery. Ndaigua. Thaici nĩguo warire gwĩkorwo ũkĩomoka. Ona tiga ndĩ haha rĩ. Tiga ndĩ busy rĩ. Ingĩambĩte gũtũma. Alright. No nĩ gũtũma. Sawa. Mũndũ ũyũ nĩ atũme. Nĩguo. Handũ hakwa rĩ, nĩ matũme handũ hakwa. Nĩ ũhoro wa ma. Na mwĩroreri ngamũririkania no waranĩria hamwe na ithuĩ rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda aini aitũ makũinĩre. Ũmũthĩ tũtigwĩtia DJ Sizzla. Wacha leo pia yeye adance ajiachilie kidogo atũraga haha utũraga haha Ũmũthĩ ndĩabona nĩ ta gym. Ũraigua atĩa by the way? Ndĩrũthĩa. Ndoke no ngora thiginete. Nĩndĩrona. Nĩgũ kwĩna kĩrugarĩ kĩho we. Atmosphere imechange. Kĩho kĩrugarĩ kĩho we ũguo. Ũmũthĩ ndũrathigitha. Ndĩrakwa nĩmegũthire kĩ Gĩkũyũ. No magũthiĩ. Tũgũcemania na. Valentine ndĩ haha na. Hujui. Ukurora mwana wake. Tunaenda na Rieng leo. Kwani ni kesho? Tell you. Yes, that's okay. Mwana wa Facebook. Okay. Wa Twitter, Instagram. Yes. Joke ndi mwana wa Kafisha Karege mwana Gĩkũyũ TV. Facebook. Yes, na ndo ukirora mwana wa. Na ni kurora mwana wa Gĩkũyũ television live streaming already datigirira twi 90 shares. 90 shares. Turingie mama. Shotheria. Ekorwo we hau thimũ-inĩ yaku twi 90 shares hau ha live streaming na nĩ thengio nĩ gũtuonia wendo ũcio. Kwa hivyo noguo tũragĩthiĩ rĩ nĩ ithaa rĩa mbere. Koguo tũgĩcokereria mambo itakuwa mofaya. Aranĩria hamwe na ithuĩ tũkũrora arĩa matwarĩirie mwena ũcio na mũkĩgeithia ageni aitũ. Mũkĩmere hihi maragĩtwarithia atĩa. Niĩ mũnjĩtaga MC Rosemary Carey KRM na Chez the Queen of Karaoke nĩguo mũnanagia. Mũngĩnjaria mĩena yakwa yothe twambĩrĩirie na Facebook nĩ Rosemary Carey page kũu kũngĩ guothe. Ũguo ndamwĩra MC Rosemary Carey KRM Chess. Tũgĩkorwo tũgĩteretanga nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre Sweet Bestos nĩ tũkũrora arĩa metĩkĩte register o hamwe na mashabiki as in the diehards. Sweet Bestos akameta gati. Sweet Bestos diehards shabiki. Yes. That's the thing. Tucoke rwĩmbo-inĩ? No, Thaici ndirakũria tũraikĩria nao. Reke tũrie cina rĩ ũrenda tũingĩre nao? Nĩ tũgocaga. Tũtherithie kĩgongona.
Ini ndo watu wengine. Asante. Na ni ndo wako kudherithia mwili hotini. Thank you. Ikaga ingati wa Ibrahimu. Ajimaeli mange kinyawero ine. Amo mae mare kuwete magirira. Akiaga wero ine agesaria mae. Ingatiro wa Ibrahimu Aisimaeli mange kinyawero ine Amo mae mare kuwete magirira Akiaga wero ine agesaria mae Mwana kirira oi oi mami mae Oi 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 mami nenyotie Oi oi mwana wako agotire mae Wero-ini mwana wako na gotire mae Mama Samora Ili hagai wero-ini Akiga mwana alaimu dakoni agekua Akengai akeigo kiria kia mwana Kemuhingura maitho kiona githima kia mai Iri hagai wero-ini Akiga mwana alaimu ndakoni agekua Akengai akeigo kiria kia mwana Kemuhingura maitho kiona githima kia mai Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.